Ayuthi aya maugite kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ matarĩ na ũtheri na mũingĩ ndũkoretwo ũkĩmenyithio maũndũ mamwe. Maugite tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere nĩ ciarũgamire, iria ingĩ ikoretwo igĩtabanio na njĩra ĩtarakenia mũingĩ, makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kungumia mbeca cia mũingĩ. Kwĩna mirioni 236 cirehagwo o mwaka. Icio ni cia waki wa barabara, at least mayaroko tondu kura ni thondekaga urban roads. So tuona kiria ikite 236 million cikite for the last 2 years ni kucokereria rangi bara uyu wa kumark road marking na nyahururu kiria turona gikitwo kinene ni iria ya barabara iria previous regime yatigire. Barabara icio nicio riu irathi icokereirio rioya iguru tukaria kanini. Oho ni morotete atongoria kwaga gukinyaniria gwa tabarĩra imwe iria irerikana ni ciagairwo mbeca inde itire irambĩrĩria na iria ingĩ itire irarĩkio. Kuringana na mwaka wa kĩgĩna Auditor General arauga atirĩrĩ 2023 twari na project 44 ciagĩrĩire cia gwakwo ni CDF, no hari project icio 44 ri auditor agĩũka kũrora no project kenda ciarĩ ndĩku, ithathatũ nĩ ciathiaga na mbere na 29 ona citiambĩrĩirie, meaning nĩ twateire mbia nyingĩ makĩria milioni 100 he project tutaraciona gũkũ Laikipia East constituency. Moretie rũhonge rwa EACC gũtigĩra nĩ rwathuthuria wabici ici ciarĩ nĩ amũigaria rĩa gwetha ũhoro mũkinyanĩru rĩtikoretwo rĩgĩciara matunda. Tunaigua EACC nĩ ũkĩte gũtuithia ũhoro wa infrastructure board na kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩenda ĩingĩrĩre mũno ta mathibitarĩ maitũ matirĩ ndawa, ona mandagĩtarĩ rĩmwe ma complainaga indo cia matirĩhagwo. Twarora kũrĩ na kiti ĩtagwo ya Facility Improvement Fund kuria arwaru aitũ marĩha thibitarĩ, kiti ĩyo nĩkuo mbeca ithiaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki.